Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, Karen Nyamu arauga andũ makoretwo makĩmũiguĩra ũiru nĩ ũndũ wa ũthaka wake. Karen Nyamu akorwo agĩcokeria arĩa othe makoretwo makĩmwandĩkĩra social media makĩmwĩra wĩra wake nĩ wa gũkomania na arũme. Nyamu akorwo akĩ-address ndeto ici o rĩrĩ, akorwo akiumbũra ciĩgiĩ ndũgũ yao na Samido. Before twarie ici makĩria ta ũrĩa Karen Nyamu akorwo agĩcitethĩrithia, ĩtĩkĩra gũ turn on your notification na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kiri wa mbere gukinyirwo. Naambia hapa ni kwa Jacaranda, mupende musipende. Nyamu akoretwo akionekana ta araturwo nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ Samido gũthamĩra Amerika, kuona akoretwo agĩcinũra Samido o gwake gũkũ nenda-inĩ, na nĩ kaũndũ fans a Samido maronekana gũkorwo makĩnote, kuona nĩ magĩkorwo magĩtindĩka Karen na ciũria nyingĩ gũkũ nenda-inĩ, kũrĩa nginya Karen arĩkania na kumbũrania atĩ we ndarenda Samido tondũ akĩrĩ na a new bae. Tuweke mwingine tena. Oroho Karen Nyamu nĩ akorwo agĩcokeria arĩa othe makoretwo makĩmũkĩrĩra makĩmwĩra wĩra wake no wa gũkomania na gũcenjania arũme. Nyamu akĩra haters ake matige kũigua ũru nĩ ũndũ tu wa ũthaka wake. Ũyũ akwandĩkĩire Nyamu na kũmũria why do people call you Waziri wa Ngono, na Nyamu akorwo agĩcokia akiuga I guess it's my sex appeal. Nyamu agĩset record straight kana hihi akoretwo agĩcinũra Samido tondũ arenda macokano, we akiuga arĩ na mũndũ na nĩ amũtwarĩte nginyagia kũrĩa mũciĩ kwao na maũndũ nĩ tu tam rĩu.